kiugo gitu kia muthenya wa muthi gikumana na ihoya tuhoyaga ria tukuhoya ihoya ria Mwathani tugaga atia ithe witu ri iguru ritwa riaku twabe turikirio ro hau ritwa riaku ni riamuru passage iyo ritwa ria Ngai Kuamorwo niguo ndirenda turore uhoro ucio ni kuga atia na oikoro ndui ihoya riu riri hathini wa maandiko ma Ngai no urio na ibuku-ini ria Mathayo 6 kuma mwari wa 9 na ihoya riu riothe o muhari ni uhoro ungiariririo na njira nene tondu ritwa riu ni rinene. Kiugo kiu Kuamorwo na githungu nikio kuga consecrate kana hallow kana holy kana separate ni kuamurwo kuma kuri maritwa maria mangi tondu ni tofauti rina ngurani gukira maritwa macio mangi ritwa ria Ngai. Gutire ritwa ringi twiritwo thiini wa ibuku ria na tukiaria uhoro wa Mwathani haha ndiraria uhoro wa Ngai na ngaria uhoro wa Jesu tondu eri ni uyu no umwe koguo akorwo na ndirakwambia gutukania Yesu na Mwathani ndiramatua o undu umwe na no ngenda coke kiugo-ini kia Ngai kuonania ati Jesu ari kuo niwe wombire thi thiini wa ritwa riake nirio riatumire kugia na indo ciothe na ciothe ciombirwo ni undu wake koguo turaria uhoro wa ritwa rimwe. Amen. Atumwo 14 mwari wa 12 ugite ati gutire ritwa ringi riheanitwo gutire ringi not one no other name riheanitwo guku thi na iguru riria ringituma andu meke atia tuthome ina gisomo ina Bible ndirona turi na ni uhingurite aya ke guthomere ke ndimuthomere thiini wa atumwo 14 muhari wa 12 igite atiriri 14 hey kadirathoma verse iriku I'm in the wrong passage. There's no other name. Yeah? Atibas? Atumwo 14 atumwo 4. Thank you. Hey, kana mugafoge kuregeta kwandika kandika u. Nyina kwandehera karamu na niekire wega. Thank you. No ndio ni nguhititie already. Atumwo 4 mwari wa 12 yugite naguo uhoro wa kuhonokio ndungioneka hari ungi ona uriku ni undu atiri gutire ritwa ringi riana heanwo guku thi kuri andu ringiagiriria ria gutuhonokia. Gutire ritwa ringi riheanitwo guku thi ringihonokia andu no ritwa riri koguo ritwa riu ni ngurani na maritwa mothe gutire ritwa ringi ringihana nario. It's hallowed, it's separate na no andu ria mekwambiriria kwaria uhoro wa ritwa ria Mwathani mahinda maria maingi matiaragia uhoro ucio na gitio uria kiagirwo ritwa riu riagirwo ni gukorwo gikiheo. Ndika ni ro mundu akihita na giti ni ro igua mundu akihita na giti ni ro igua mundu akirumana na giti ritwa ria Mwathani mundu arumanaga na ritwa ria Mwathani nike na ni waganu areka ni undu shaitani wira wake ni kumenereria ritwa ria Ngai na nikio maandiko ma Ngai makanitie ciana cia Israeli uhoro wa kugwetaga ritwa ria Mwathani itheru ritiagirwo ni gukorwo nario no riu no itheru rimwe ngumuonia tuguka kurikia ni ngumuonia itheru riria inene muno aingi aitu tukoragwo twi nario nigetha tume haha tukimenyaga tutigae kugweta ritwa ria Mwathani naki tondu ni turigwetaga na itheru na ndiriga na njira ya kurigweta oro uguo iyo ni kaundu kanini muno ukompete na itheru riria tukoragwo nario tukinyita ritwa ria Mwathani. Riu ri thiini wa ibuku ria
kĩambĩrĩria 4 mũhari wa 26 nĩ kwarĩ na mwana wa Adamu wetagwo Sethi, handĩkĩtwo ũhoro wake. Akĩgĩa mwana, akĩmwĩta mũndũ mũrũme Enosh. Mũndũ amwĩtire mũndũ, atĩ na ihinda rĩu nĩguo andũ maambĩrĩirie gwĩtaga rĩĩtwa rĩao rĩa Mwathani. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩa? Rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ rĩetagwo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Habili na Kaini ithuĩ matiarutaga igongona, marutaga igongona rĩu na rĩĩtwa rĩa Ngai. Koguo ũhoro wa gwĩta rĩĩtwa rĩa Mwathani kana kũrĩgweta ndwambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtaũrĩtwo na mahĩtia kidogo, tondũ mũhari ũcio kĩambĩrĩria 4 mũhari wa 26 kiugo kĩu ũguo, na no kũrĩ text nyingĩ mũno ngĩrora cia gũcompare na commentaries wone atĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtaũrwo hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maambĩrĩirie kũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani na itherũ na njĩra ya kũnyũrũria kana kũmenereria. Nĩguo andũ maambĩrĩirie kũgwetaga kiugo rĩĩtwa rĩa Ngai na njĩra njũru, ti na njĩra njega. Profane. And men began to profane the name of the Lord. Agĩthũngũ nĩguo tũngiuga. Rĩu ngoro cia mũndũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kuo ĩnyitaga kiugo rĩĩtwa rĩa Mwathani ĩkambĩrĩria kũrĩmenereria kana kũrĩoya gwĩtua atĩ nĩ rĩake, nĩgetha mũndũ aige niĩ ma ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũkĩiga mũndũ ehĩta, mũndũ ehĩta na we mwene ndarĩ na capacity ya kũhota kũrutia rĩĩtwa rĩa Ngai wĩra, no nĩ ehĩta na rĩĩtwa rĩao. Ũraigua ũrĩa moigaga? Rĩu makaria maũndũ macio. Mũkristiano nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ careful we mwene wĩmenyerie ciugo ciaku nĩ ũhoro mũkanie nginya nĩ Mwathani. Akũiga we mwene ũkĩaria, we ũkĩaria ndũkanagwete rĩĩtwa rĩu rĩa Mwathani na njĩra ya kwĩhĩta. Ndarĩ na ũhoro ũcio igoti-inĩ, nĩ ndĩrerwo woya guoko na igũrũ ũnyite Bible. Ũndũ ũcio kwanza arakwĩrwo gũtĩ mũkristiano na ndoĩ ũguo nĩ kuuga atĩa. Nĩmwĩra niĩ ũguo ndingĩka, no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ nama, niĩ nĩ ngũkũhe ũhoro wa ma na nĩ gwĩtĩkĩria. Watho nĩ wetĩkĩrĩtie, ndagĩkũringĩrĩria, no woe guoko na igũrũ uge ũmwĩre nĩ ũkuuga ũhoro wa ma. Rĩu akristiano matihota harĩngĩ gwĩciria kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ na rĩu haha hena njanji ahota kũnjikia thĩinĩ. Mũkristiano arũgamaga na ũhoro nĩ ũĩ nĩguo wa ma. Rĩu njĩra iria ndĩrenda tũrore njĩra ithatũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyita rĩĩtwa rĩa Mwathani kũrĩtua tofauti kana kũrĩtua itherũ gũkĩra marĩĩtwa mothe. Njĩra ya mbere thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ kũmenya atĩ rĩĩtwa rĩu rĩtikoragwo na competition. Tũtiathoma atĩ gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ, gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo rĩa kũhonokia. Ũmenyete ũguo rĩĩtwa rĩu githĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩhe gĩtĩo. Thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28 Kristo oigĩte ũkai kũrĩ niĩ we mwene wendetwo nĩ Kristo, rĩĩtwa rĩu nĩrĩo rĩanjĩta, and I'll give you rest. Nĩ ngũmũhurũkia. Nĩwe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkwĩra ũguo? Nĩwe ũguo? No Kristo angĩtana ũguo akorwo aretana harĩa nja, ũka kũrĩ niĩ na nĩ ngũkũhe ũhurũko. Na politician mũteti akorwo agĩtana ũka haha nĩ ngũkũhe ciringi 100, andũ mangĩteng'era kũ? Andũ megũteng'era kwĩ mũteti, tondũ ũcio nĩguo marona ena kĩndũ. Ndĩratheketio mũno nĩ mwanake ũngĩ tũrarĩ, ona ti mwanake, nĩ mũtumia tũrutaga wĩra nake wĩtagwo Njoki. Aranjĩra mũndũ tũriganĩtie nake hau ũguo ndegũthurwo, nĩ MCA, no anake nĩ marambĩrĩria kũmũnyũrũria na makoiga kwenda kũmũthura tondũ we agĩthiĩ campaign athiaga akuĩte mĩtĩ, macadamia nĩ waheanaga.
akahe mundu akwira atiriri niri ndiakwe muti uyu uhande miaka 3 ikirikia guthira urigetha matunda uriria nginya riria ugakua. Ucio niguo teti wake. Nake mundu ungi akarugama handu hangi akoiga vijana wote kujeni hapa mukalala-ini mukanengerwo ka 50 makanyururia mwene makadamia tondu ndaraheana ki iga nerwo riu uyu ri no ka gutuhio mitiri no mundu wa muthemba gani Julius ithu tumoi mundu ucio urakwe muti wa mukadamia na mundu urakwe 50 no urakwe bia nyingi yetu wa mukadamia no meciria-ini ma mundu ri ni undu makorwo makiona tofauti no ria kwagirire ri ni undu wa kuhenio ni ngoro ri ni mundu ucio aratuika ndeguthurwo tondu aheanaga miti andu akuheana to 50 ni athira buri kabisa. Ucio ni uguo niguo mundu akoragwo ahana na Ngai ati mwathani uria urakwirira muoyo uka nguhurukie na njira ya gukuhonokia wehererio gikuo gia tene na tene ukariuka uturanie nani tene na tene. Ucio ni hormone kani munini no mundu ungi nake arakwira atiriri rehe mbegu yaku anda imihoere ugie na kirathimo utuike millionaire. Unaona tari ukuiguo wa muoyo wa tene na tene kana wa mbegu ya millionaire. No menya neana mbeca icio kimundu kiu nikio giguthii kugura Mercedes Benz nikio giguthii kugura ngari atwarithagie ngari nene no inyuĩ mwarutire cianyu igana uture wetereire mbegu no ungiurio uhoro-ini wa maandiko ma Ngai moigite wira wothe muritu ni uriki nona no tondu ndurenda kiugo kia Ngai urenda mundu ucio ukwirire na mihoera na gwitiriria mai arameta ati mai holy water umurie vasi ria waruta uhoro ucio wa mai macio wiha ndangikuonia no ucio ni wogwitikio makiria ni undu ngoro ya mundu ni yendete kuhenio. Ngoro ya mundu yendete maheni muno kana ureciria riu andu matiramenya ni kuhenio marahenio ni politician na mara campaign ureciria matiramenya maandiko mangĩ mote kirumi ni mundu uria wihokaga u tondu we maandiko mangĩ makwirite uturie maru uhoere bururi wanyu we mwacemania hamwe na ni tugwika uguo tutanoima kanitha tondu tutinahoera bururi ati ni twagirwo ni kuoyaga moko na iguru tukahoera bururi nigetha tuture na thayu. Uguo niguo maandiko ma Ngai matwirite. Riu gutua ritwa riu ria mwathani inene gukira maritwa mothe we mwene ukaritikia we mwene ukamurumagirira we mwene ukoyaga kiugo giake andu akoya ciugo icio ingi we mwene ugetikagia uhoro wa ma uria uri thiini wake. Iyo niyo the first way, niyo njira ya mbere ya gutia ritwa riake. Hallowed be thy name. Ritwa riaku rigocwo tondu nirio rinjiraga maundu maria ngwika. Thiini wa Thimne 18 muhari wa 10 yugite ati tiga thome tondu kiugo kiu strong tower ndiwe ni kuga atia na Gikuyu. Thimo 18 muhari wa 10 18 muhari wa 10 ati ritwa ria Jehova ni nyumba ya hinya njake muthiringo. Na Githungu yugite a strong tower ni handu ha kwehitha niyo mundu muthingu ahanyukagira agatonya akarema gukinyirika. Uragira ku we uragira hari mwathani kana uragira hari maundu? Uragira hari mwathani kana kuri andu? Kirumine kuri we ungikorwo witikitie andu gukira kiugo kia Ngai. No ungikorwo uragira kiugo-ini kia Ngai uragira hari mwathani we uhanaine na mundu uyu teneretio akona handu angitonya omwigaikio na nyumba iyo ndingiinaina tondu ni nyumba nungu kuria Ukraine niguo riu mareka mena kundu
mathondekete kumwe gwa kwĩgitagĩra bomu ĩngĩgaikio iria ciĩtagwo cia nuclear. Na nĩkuo marathiĩ magatonya makĩhũrwo nĩ Russia, makoiga nĩ megũikara kũu tondũ nĩ marona hau nĩho mekwĩgitĩra. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Johana 14:6, atĩ niĩ nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Njĩra, ũhoro wa ma na muoyo. Ũrabatara njĩra nĩgetha ũhote gũthiĩ, ũrabatara ũhoro wa ma nĩgetha ũmenyage maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra, na nĩ ũrabatara muoyo nĩgetha ona waku ũkariũka. Nĩkĩ ũtarĩ nakĩo hau? Wĩna gwa gũthiĩ, wĩna ũhoro ũrĩa ũragũtara kũrĩa ũgũthiĩ, ũrakwĩra tonya kona ĩno, rĩu wĩunĩre haha, rĩu wĩunĩre hau hangĩ, na nĩ ũgũtũra tene na tene. Ũcio nĩ Mwathani. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, nĩwe njĩra, nĩwe ũhoro wa ma, nĩwe muoyo, nĩ ũndũ nĩ agwĩtĩte na agakwĩra nĩ egũkũhurũkia, nĩ ũndũ nĩ akũhete njĩra ya kwĩgita, ũgatua rĩtwa rĩake atĩ nĩrĩo inene mũno gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Na Akristiano matimenagwo nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩĩa marĩtwa marĩa mangĩ, mamenagwo nĩ ũndũ nĩ moigaga ĩno noyo njĩra ĩiki, gũtirĩ ĩngĩ. Ndiũĩ kana hĩndĩ ya nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmaga Paulo na arĩa angĩ na Petro moragwo, matiũragagwo atĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩĩa mũthamaki. Moragagwo tondũ meragwo moige atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, mũndũ ũyũ wĩtagwo emperor atĩ onake nĩ Ngai. Matiragwo matige kuga Jesũ nĩ Ngai, no uge Jesũ nĩ Ngai na emperor nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ Ngai ingĩ, na mũndũ no etĩkie iria ciothe angĩenda gwĩka atĩa. Makoiga hakuna, Ngai no ũyũ, no emperor ti Ngai, nĩ mũndũ. Makoragwo na magakua metĩkĩtie atĩ nĩ marĩriũka na nĩ makariũka. Wanyita, you have to prefer him over everything else. No nginya wĩtĩkĩre gũmũtuaga na njĩra ciake na maũndũ make, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩcindana nake mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩyo nĩyo njĩra ya mbere. Njĩra ya kerĩ rĩ, ya kũhallow kana ya gũtĩĩa kana ya rĩtwa rĩaku, uga atĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, kwamũra rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩra ya kerĩ rĩ, nĩ gũtuĩka mũteti wake, an ambassador. Tuĩka ithuĩ tũrĩ arũgamĩrĩri ao a Jehova, tũrĩ a mbũtũ yao ya Jehova, tũrĩ mbara-inĩ yao yake na Shaitani. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga, Akolosai 3:17, kana nĩ makwaria kana nĩ magwĩka, ũmekage na rĩtwa rĩao, wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, ũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga, gũtirĩ maũndũ ũreka maku, gũtirĩ maũndũ ũreka ma mũndũ ũngĩ, ũkĩrutĩra mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra, nĩ Mwathani ũrarutĩra. Ũgĩtigĩrwo indo, njiguaga na ũhoro ũyũ nĩ ũmakagia, atĩ andũ mangĩtigĩrwo wĩra marute na mwene ndarĩ ho, marutaga wega kana ũru? No Mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũmenyaga atĩ nĩ Kristo ararutĩra wĩra ũrĩkũ. Na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ona nĩ njũragia anake, mwĩra ndĩ na mĩaka rĩu 60 na kĩndũ, na andũ arĩa ndutagĩra wĩra matikoragwo Kenya, makoragwo thĩ cia nakũngĩ, na matiũkagwo mũthenya, mokaga maninĩte mĩaka, na mokaga kũrora wĩra wao ũrĩa wĩkĩte atĩa waga. No ũngĩnyona ngĩruta mbeca ciao bengi nĩgetha irute mawĩra mao, ngoragwo ndĩĩte nyina nyakĩo nĩoĩ atĩ njikaraga thĩ harĩa njikaraga gĩtĩ-inĩ gĩakwa, ngarora bengi ĩrĩa ĩtagwo Central Bank, tondũ matũmaga mbeca cia euro, bengi ĩroiga ũngĩcenjia na mbeca cigana, ngahũra thimũ headquarter ya bengi kwĩyarĩrĩria, kũmera kwĩna mbeca twĩnacio cia euro na tũrenda gũcenjia ituĩke ciringi,
ugutuheretie iriku akwira ni kupe ciringi 20 ai hapana riu we tuhereti njega no amenya tubeca tundi tutware mishara natuo warega kuhe mbeca njega no amenya ndihota kuriha mishara tondu mbeca ici ni thime nigetha irihe mishara riu wahe 120 akuria riu urenda atia he 123 icio ni nyingi muno but please tugathaithana tukaria nao ndare manono ucio ngamwira kireke ciambe cikarange ngatinia thimu ngahura ringi tondu rikuoyo ni mundu ungi ngahura thimu ringi ngoiga Mr. Quinas ni wega niwe wanjenjeirie mbeca last month ndukihereti njega icio ndirahoya ucio ungi batiaritie ati wacira ni ekuhurite thimu uguo nahota kuhura ringi umuheretie no niguo mekanaga riu ungitinia no hure ndagĩkorwo amwĩra nginya nganyita rĩti ndĩrona nĩ njega biũ nĩ ciakwa no nĩ ndĩramenya atĩ mũndũ ũcio ndĩrarutĩra wĩra ndĩramũrutĩra tarĩ Kristo ndĩreka atĩa ndĩraruta na Ngai atũteithie nĩgetha twĩtĩkagĩre atĩ ti mũndũ ũrĩa ũratũrĩha tũrĩhagwo no tũrĩhagwo nĩ Ngai rĩu kana nĩ ciugo kana nĩ ciĩko kana nĩ mĩthiĩre he mũndũ ũngĩthaiguire iga atĩ na nĩndetĩkanĩrie nake ũngĩenda gwĩthima we mwene ũmenye biũ ũrĩa ũhana tarora maũndũ marĩa wĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ atarakuona rĩrĩa we wiki biũ rĩrĩa we wiki gũtirĩ mũndũ ũrakuona tũmaũndũ tũrĩa wĩkaga hĩndĩ ĩyo nĩtũ tũngĩkwĩra we mwene na no ũngĩmenya tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakuona ndũngĩhota kwĩhenia na ndũngĩhota kwĩhenia Ngai aya angĩ no ũmahenie no ũngĩkorwo wĩkaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa Mwathani rĩ ũtonye na kona-inĩ ta haha ũguo na wĩhingĩre rĩ ithuĩ tũramenya nĩ arakuona ithuĩ mũtirĩ nake no ũmũhenie that is how your character should be formed atĩ maũndũ macio rĩrĩa kakorwo nĩ mbeca ciene ndĩratara haha watara nĩ wona nĩ unengetirwo mbeca watara wona nĩ ciaingĩha makĩria atĩa tarĩ rĩngĩ wona nĩ ciaingĩha makĩria na mũndũ ũcio ndanamenya uge kaĩ nĩ ndagwĩra hakuna kuangukia umepewa mtego nĩ mũtego waheo nĩ Mwathani nĩgetha we mwene wambe wĩone ũrĩa ũhana ũthiĩ kwĩ mũndũ ũcio mwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũheire mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhe mũndũ ũcio ndũnamũhunjĩria hĩndĩ ĩyo amũria how come nĩ wanjokera mwene tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Mwathani nĩkĩo itangĩhota kuoya kĩrĩa gĩtarĩ gĩakwa nyina nyakĩo mũthenya ũngĩ arorirwo nĩ andũ makarega kũgũra matumbĩ make atĩ nĩongerera mbeca rĩu iria ndĩraiguire akiuga atĩ macokete othe amũria kakũrathire atĩ araiguire makiuga atĩrĩrĩ matumbĩ marĩa mangĩ nĩ manini gũkĩra make tondũ ngũkũ ciake agũraga irio agathiĩ agacaria mũringa oraibera agatukania na irio nĩgetha wĩra wake wĩke atĩa no andũ nĩ mekũhota kuona testimony ĩyo finally rĩu rĩ kũrepresent Mwathani nĩ gũkorwo ũrĩ ambassador wake atĩ na ũngĩkona mũndũ wĩra wake we mwene nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ make ona mũhunjia hau nĩgetha egune atĩ aikara kwĩyarĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũmwĩkĩra tondũ twaikaranĩtie nake akanjĩra rĩu arenda kanitha ũmũgũrĩre ngari arenda kanitha ũmwĩkĩre wona mũndũ ta ũcio ũkamenya mũndũ ũcio ti ndungata ya Mwathani tondũ ndungata ya Mwathani yetagĩrĩra Ngai na gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩmwanguca atũranagia nake akamwĩkĩra maũndũ marĩa mothe we Ngai ekuona na nĩ njiguire ihoya rĩu rĩa ũhoro ũcio waheanwo ina testimony atĩ ũrĩa Ngai angĩenda gwĩka naniĩ ũrĩa angĩenda kwĩgocithia kana arenda kũndwara thibitarĩ nĩgetha akamwĩgocithĩrie kũu we mwene nĩwe ugaga do everything in his name koragwo wĩ ndungata yake ĩyo nĩyo njĩra ya kerĩ na kũhunjia nĩgetha andũ mahonoke tũrĩa twendirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 15 na 15 Mariko 15 mweri wa 15 na ona thĩinĩ wa Mathayo atĩ tũthiĩ thĩ yothe tũkarute wĩra ũrĩkũ wa kũhunjia nĩgetha andũ mahonoke tũraruta wĩra oro ũcio rĩu njĩra ya gatatũ rĩ maandĩko ma Ngai matwĩrĩte nĩ ũhoro wa kũnyitanĩra
kana gukorwo ri ngwataniro na Kristiano aria age. Ino aheanire example nyina nyake ndaiguite akiheana uhoro uyu ati athomete handu ati a Kristiano noyo ame noyo mbutu ira yuragaga ng'ondu iria ciatihio. Ucio turaiguire anekire ki handu ha guthie kuoha mbutu iria ingĩ thiini wa mita kũu kiria ndirathoma mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu kwanza nĩ mũirĩtu ũroigaga we athire mbara-inĩ ya Ukraine ĩrĩa ĩrarũo Ukraine tondũ ena ũũgĩ wa ũndagĩtarĩ. Rĩu araheanaga rũgano rwake kwa BBC akoiga tũkĩigua tũraigua bomu araheana harĩa mararĩ tũraigua bomu yahũrwo tũgĩcoka kũrĩa tũrona andũ maikĩtio igũrũ aramenya harĩa andũ meka atĩa matihio na nĩ bomu iraikio. Rĩu akĩũrio atĩrĩrĩ mũrekire atĩa gĩkĩ tũrakurumire nginya tũrakinyĩra mũndũ ũcio ũraikĩtio tũrathiĩ ũkanumĩte ũguo ũkĩrora kana nĩ gũikio ingĩ nĩgetha ũnyite mũndũ ũcio ũkururie na aroigaga atĩrĩ unfortunately nĩ tũramũkorire muoyo na tũramũkururia na tũrageria gũthondeka ironda ciake no sadly nĩ akua. Ona akua makĩgeragia gwĩka atĩa kũmũhonokia. Ũguo nĩguo mũtũranagia ta Kristiano arĩa nĩguo tũtũranagia na nĩguo maandĩko ma Ngai moigĩte twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkuana twĩkage wega na mũno makĩria kũrĩ arĩa a nyũmba yao ya Ngai. Ũngĩgakora handũ a Kristiano metĩkĩrĩte gũikaraga ũguo gũteithania na kwendana na kũnyitagĩrĩra arĩa matarĩ na hinya na kuonagia njĩra arĩa angĩ ona kũhunjia ũreciria tũhunjagia nĩgetha twendwo. Ithuĩ tũrĩ mahinda mamwe tũhunjagia na andũ magatũmena. Nĩũĩ ũguo? Niĩ ndanarutũrũrwo pulpit-inĩ. Rĩu tũtihunjagia atĩ nĩgetha tũkenie andũ na tũtihunjagia atĩ nĩgetha tũgĩe na andũ aingĩ a gũtũrũmĩrĩra. Kanitha ũyũ ingĩenda ũiyũre-rĩ ciugo iria ingĩambĩrĩria kũhũthĩra andũ mangiuma gũkũ mathiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ wone kanitha wambĩrĩria kũiyũra. Ngũmera moke mahande mbegũ kũ na no kuona nginya andũ kũria ũrokire atĩ ndĩraiguire gũkũ nĩ kũrahandwo mbegũ ndĩraiguire gũkũ nĩ kũrahandwo mbegũ. Ũgĩcoka kũnyona ũranyona gĩkari kĩrĩa gĩtagwo ngabiĩ nĩcio njiguaga atĩ ahunjia rĩu magũraga kĩgucagia maguta ũgĩ kameria 500 na ikinya rĩmwe. No rĩrĩa kĩrameria ũguo kĩrameria ciaka mũndũ gathĩni no gũkorwo gatinarĩa. Tũtihunjagia nĩgetha twendwo tũhunjagia nĩgetha andũ mamenye ũhoro kũrĩa ũngĩmatũria tene na tene. Amen. Ukipenda usipende nitakwambia the truth. Ngoragwo ngurubu-inĩ nyina nyakĩo nĩoĩ ya imũndũ twathomaga nacio na makoragwo na hostility nene makoragwo mamenereirie ũhoro wa Ngai mũno tomwe wĩ hau tũcindanaga nake ndoigire ndikamwĩtĩkĩria mũthenya ona ũmwe agwete kiugo kĩa Mwathani na njĩra ya kũnyũrũria njage kũmũcokeria. Na ngurubu ĩyo kwĩna Kristiano angĩ ta 5 kana 6 arĩa niĩ njũĩ na gũtirĩ waragia gũtirĩ wĩtĩkagĩra kuuga kaũndũ. Ta rĩu ũmũthĩ-rĩ rũcinĩ itanambĩrĩria gũthondeka sermon yakwa-rĩ ekwarĩtie ũhoro wa atĩ Krishna onake aciarĩtwo nĩ mũirĩtu gathirange gũkĩrwo. Koguo ũhoro na Krishna aciarĩtwo mbere ya Kristo. Koguo akristiano makobirie ũhoro wa ũkristiano kuma kũrĩ ũhoro-inĩ wa ndamenya ndigũgwĩtĩkĩria. Ndathiĩ mabuku-inĩ ndathiĩ intaneti-inĩ article icio kũribaga ndacicaria one by one nginya ndaciona ciothe. Ndakora article ĩyo ĩmwe arakuĩtire yathondekirwo nĩ mũndũ ũmwe ũhana tarĩ mũmena Kristo wĩtagwo Christopher Hitchens wa gũkorwo anamũigua thĩinĩ wa YouTube ũmenagĩrĩria ũkristiano akoya maandĩko mandĩkĩtwo akamagarũra we mwene no akariba atĩ maũndũ macio mandĩkĩtwo BC years no nĩ wogarũrĩte ndetha evidence ĩyo ndoka ndamĩkĩra hau ndandĩkĩra mwanake ũcio ndamwĩra mũndũ ũrĩa arakuĩtire nĩ maheni ahenanagia tondũ ĩno nĩyo reference ya harĩa acenjirie. Ndaigua mũndũ ũngĩ akomenti oiga atĩrĩrĩ njamba ici cierĩ-rĩ nĩ itiganwo nacio. Njamba ici cierĩ nĩ itiganwo nacio irũe ithuĩ tũthomage kuma kũrĩ
Ukienda kuona message ĩyo ĩ haha thimũ-inĩ yakwa no nguonie twarĩkia. Tondũ nĩngũigua ruo mũndũ agĩtuĩka atĩ nĩegũcambia wĩra wa Mwathani ũrĩa njĩtĩkĩtie. Hapana, kaba ngwĩre ho. Maandĩko ma Ngai moigĩte tũkoragwo twĩ tayari kwĩra mũndũ wothe kĩrĩa gĩtũmaga twĩtĩkie. Ekĩra kaũndũ kangĩ koima na point ithano, ndamwĩra reke nyambe thiĩ kanitha, ndoima kanitha ngũgaikarĩra thĩ na nĩngũgũcokeria. Na rĩu tũkĩingĩra kanitha ndona atĩ nĩandĩko iga atĩ ona ũngĩnjokeria nĩũgũkarario nĩ andũ angĩ 3,000,000 a mabũrũri macio metĩkĩtie maũndũ macio. Ũguo no rĩrĩ nĩatuĩte kũra, no arenda kũ-influence tũmũndũ tũtũ tũngĩ twĩ kĩrathi-inĩ kĩu na citamũrũgucu, tondũ ndĩ gatagatĩ-inĩ kao nginya to nginya nũgamĩrĩre Mwathani. Na mũndũ wothe angĩũrio oigage atĩrĩ, akorwo kũrĩ mũndũ ũtangĩenda gũthitanga na njĩra ya kũnyũrũria ũhonokio wake, nĩwacira. No egũgũcokeria. Ona rĩmwe ndanakora handũ rĩngĩ itakoretwo ngĩhũthĩra thimũ thikũ 2-3, rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na maũndũ maingĩ. Ngakora mũndũ orĩtie kĩũndũ kiugire kĩũru mũno, arabu ũgathianga ũguo ngaigua mũndũ oria na Wachira uko wapi? Nĩaramenyeka no nginya atonye harĩke. Ngiuga sikuwa hapo lakini dakika hii nimeikalia. Ti gwĩtĩĩa twĩtĩaga, no nĩtwĩtĩaga na kũriũka gwa Kristo. Amen. Na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tuugaga maandĩko ma Ngai moigaga rĩrĩ, ithuĩ we are earthen vessels, gũtirĩ kĩndũ niĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ingĩkorwo nakĩo, ona imondo icio imwe nĩ thomu mũno metagwo PhD Buddha hawezi nini ĩtagwo atĩa? Rĩu amwe nĩ athomu mũno, no makarita na njĩra ya kũnyitwo nĩ maũndũ, na twĩ gatagatĩ-inĩ kao no nginya tũmahunjĩrie. Rĩu ngwaragia ũhoro wa Akristiano, gwĩtĩkania na kũnyitana nĩkĩo twamũkagĩra hamwe, nĩkĩo tũrĩanagĩra mũgate ũmwe, tũkanyuanĩra gĩkombe kĩmwe gĩa kuuga nĩtwendanĩte thĩinĩ wa Kristo ũrĩa twetereire agoka nginya rĩrĩa agoka. Na Ngai arotũteithia Akristiano twendane. Ngai arotũteithia atĩ waigua ruo ta ruo rwa nyina wa Kamau. Ona ithuĩ noguo tũrekire by the way, ira ũtukũ rĩu nyina wa Kamau rĩ, ũhoro wake ũthiire atĩa? Nyina nĩngĩanjũria hũre kana ndige kũhũra. Nyamũra nakwa niĩ ndĩramwĩra rĩu niĩ ndiramenya ndeka tondũ no nginya ũkorwo hihi nĩ hĩndĩ aroima thieta kana nĩekuma nanyakwa aroiga atĩrĩ gitũ ona angĩkorwo atekũhota kuoya thimũ ĩyo ndĩkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Reke hũre, arahũra. Rĩu nyina wa Kamau oiga mwarĩ wa ithe witũ. Amenya amen. Auga nĩthire thieta na ndoima na ndĩ mwega. Tũraiga praise God. Nĩwona rĩu tũtirendaga gũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio mũno no tũgakena mũno atĩ nĩoima. Ona ngwĩraga mũthee haha nja ndamwĩra atĩrĩrĩ, nĩũmenya ũhoro ũcio wa nyina wa Kamau, rĩu nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kanitha ĩrĩa atarahotaga gũũka ahona-rĩ, arĩa atarahotaga gũikũrũka nĩgetha oke kanitha-rĩ, nĩekwambĩrĩria gwĩka atĩa? Ĩyo ti ũhoro wa gũkenerera. Tũgakenio nĩ ũndũ wa the welfare of the brethren, tũkanyitana, tũgakorwo tũrĩ in agreement. Nĩguo maandĩko ma Ngai moigĩte ibuku-inĩ rĩa Mathayo 18 mweri wa 9 atĩ ũndũ ũrĩa wothe mũkaiguanĩra, whatever you shall agree as touching upon anything, ĩtondũ mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, ũndũ ũrĩa wothe mũkaiguanĩra mwĩ thĩinĩ wa Mwathani-rĩ, mũtingĩiguanĩra maũndũ matarĩ mama mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, atĩ nĩngameka, tondũ harĩa erĩ kana atatũ monganĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Tigĩrĩra nĩ ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Monganĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, ti ũhoro ũngĩ. Na niĩ ngakorwo harĩkũ? Hau. Ũhoro ũcio nyonaga wĩ mũnene atĩ tũrũgamĩte haha ũguo twĩ igoti-inĩ rĩa Mwathani, tũmũrũgamĩrĩire, no twĩtĩkanĩrie, no tũkinyĩre ũndũ na Mwathani atwĩkĩre, tondũ meciria maitũ megũkorwo me thĩinĩ wake. Na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩte atarĩ thĩinĩ wa Mwathani-rĩ, no arĩconoka. Ĩtiguo, tondũ okĩte nĩ ũndũ wa maũndũ make na no ariũmbũranio nĩgetha oneke ũrĩa ahana. Rĩu maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩkia mbasi ya mũico-rĩ, Thesalonike wa mbere 5 mweri wa 10 na wa 11 atĩ akuire
niwe watukwirire nigetha igwe tathikirirai atukwirire gikuo kiria ithuĩ tũngĩakuire. First Thessalonians 5 aya mũrathoga Bible cia Gĩthũngũ. 1 Thessalonians 5:10. He died for us so that whether we are awake or asleep we may live together with him. Atukwirire nigetha kana twĩ muoyo kana tukue tugatũrania nake, tugatũra tutũranĩtie nake, tugatũra twĩ thĩinĩ wake. We may live together, tugatũra hamwe thĩinĩ wake. Koguo mwĩkĩranage hinya na ũndũ ũrĩkũ ũcio. Tũkĩaria ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani, tũkĩaria ũhoro wa ihinda rĩu rĩgoka, nĩ hinya twĩkĩranaga. Rĩu ndĩrenda gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya maandĩko ma Ngai mekuga ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova na itherũ-rĩ, itherũ to rĩrĩ rĩa kwaria atĩ kũgweta ũrĩa tũkugaga mũndũ ũrĩa ehĩtaga. Ũngĩkorwo we ndũmwĩtĩkĩtie, kũrĩ maũndũ mothe no kamũtua atĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we. Ũngĩkorwo ndũmũrũgamagĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũkoragwo nao gũkũ thĩ, na ũngĩkorwo ndwendete akristiano na mũtinyitanagĩra nao nĩ ũndũ wa kanua koru gaku kana nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩũru yaku-rĩ, nĩ rĩĩtwa rĩao ũranyita na itherũ. Nĩ rĩĩtwa rĩao ũranyita na itherũ. Rĩtirĩ Ngai. Kũu nĩkuo properly kũgwetaga na kũnyitaga rĩĩtwa rĩa Mwathani na itherũ. Tondũ maandĩko ma Ngai moigĩte mũrĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwatha. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ, akorwo mũtiĩkaga ũrĩa ndĩmwathaga mũtirĩ arata ake. Na Mwathani atũteithie mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtĩe rĩĩtwa rĩu kũrĩ marĩĩtwa mothe na tũrĩrũgamagĩrĩre na tũkorwo twĩ thĩinĩ warĩo na twĩhithage thĩinĩ warĩo na tũnyithage akristiano arĩa angĩ na njĩra ĩyo. Ngai witũ amũrathime. Ngai tũhoe.